Kuringana na muikariri giti wa gikundi kia onjoria a Ngari iria ciguritwo kuma nja wa bururi Peter Otieno, mihango ya kuruta ngari ci container-ini na gucirehe giathi kiria ciendagirio utuikite ruo rwa muigua nyama-ini. Gitumi ni gukorwo ruhonge rwa ntsa ni rutwarithitie kahora uheani wa number plate iria o ngari no nginya ikorwo nayo niguo enyite bara. Sahizi wanasajili K na D walileta 500 peke yake. E hijaletwa yote. F hijaletwa yote. G hijaletwa yote. H hijaletwa yote. J hijaletwa yote. So na hiyo K sasa tunaelekea wapi? Nginyagia ihinda riri Kuratuika ngari ngiri ithathatu na magana mana ma 90 nicio ikwamite container-ini iria ciokire nacio guku bururi-ini. Onjoria aya magitara hathara kuona ati imwe ciacio ni ciambitie guthuka ni guikara muno citakuhuthika. To uguo tu, onjoria aya no marariha thogora wa kuigirwo ngari ici haria ire o muthenya, hathara iria riu iratarwo na mamilioni ma mbeca. Tunapata hasara ya shilingi milioni 19 na laki 4 ambapo hatungeyalipa kama NTSA walikuwa wanapeana hizi manamba. Riendekithia riao ni maheagwo number plate cia mwanya ta onjoria a ngari ici niguo ikametekeria gucieruta container-ini na guciaragia thi matekuhuthira ihinda inene na niguo kunyihia hathara teria maratara ihinda-ini riri. Ngiribotera Inooro TV, Getwo Karo Kenyugo Mwaura.